ngĩa. No mĩangĩa ciĩte nene mũno. Na nĩ mũkire biũ no mĩangĩa ireciria ũyũ nĩ ũngano wa ũteti. Ndĩrenda tũcire atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩrugũrio kĩa nduka ĩrĩkũ? Nĩ branch ĩrĩkũ ũngĩ ũĩ? Wĩngĩa. Ya Naikuru. Ndũĩ ũhoro wa Naikuru? Ehe. Ũcio uga Nairobi nũ? Na ũkũhe ngũbia no wĩnayo. Ndakena mũno nĩ kũmuona. Yes, nĩ mũkuona rendi ĩno. Nderire rendi ĩno no ndĩmĩonie mbeca na maitho. Ndĩmĩonie. Ugai ng'we. Ugai ng'we. Ona niĩ ndĩngĩa. Yes. Yes. Ĩĩ. Hey, nĩ wathakara. Nĩguo. Hey. Aha. Ehe, na wĩna indo we. Ciringi nĩ ndĩ. Na nĩ nyama ĩ mũhuko. Ĩyo wĩtagwo mũbarothi. Ũcio ndiũtigana na thutha. Yes. Hey, ehe. Na ngatha ĩrĩa gwĩtwo Ndama Mobile Spares rĩ. Nĩ njega mũno. No kĩona ũrĩa ĩbangĩte wĩra. Ĩbangĩte gũbanga. Yũĩ gwĩbanga takĩ. Yes. Yes. Rĩu ũgũtwĩra atĩa? Nĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ methe ciringi. Nĩ ndĩ kairĩtu ke hau. Na gatikahikio nĩ ngĩa. Mwanyita. Ũguo mwĩbange. Na gathimũ kanyu gathũka rĩ. Karehe thĩna wa gĩcicio rĩ. Karehe thĩna wa mouthpiece rĩ. Ũtware kũ? Kwa Ndama. Atĩ ũtware kũ? Ndũgatware kwa ngĩa gathũkio. Gatware kwa Ndama Mobile Spares, nĩguo? Niĩ njĩtagwo Gĩthua Mani, ndakena nĩ gũikara gĩikaro gĩkĩ. Na ũrĩa ũkũnyona ndarĩkia haha rĩ, ndĩmũringe mũbarothi. Wapi kelele ya Gĩthua Ma? Are you ready for Dada Sarah? Wathera nginya gũkĩra Ndama nawe. Mũrĩega. Gĩthũrai. Mũrĩega. Njĩtagwo Wacũgũni. Pitisha nini? Pitisha? Wakĩrumba no apitishe? Ĩ Ndama. Na ndona Ndama aringĩrĩire wakĩrumba ĩ. Ngai. E hakuhĩ. Ĩĩ, nĩguo tũraigua. Nĩ kamori ka nĩ gategwa. Kũratuĩka nĩ mahata. Nĩ mahata. Nĩguo kũratuĩka. Bacha ĩ. Ndakĩheo kĩa Ndama haraka haraka. Nĩ tũkũrĩhire Ndama kĩheo. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũkora rĩrĩra wa Joy. Aya DJ. Check check. Ageithia andũ. Atĩ nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Aha. Wakĩathiĩ ngagayo nama. Wewe ũrĩa atĩrĩrĩ, mwana witũ, Mwathani, ũrĩa ũrakũhũra na tekinoronjĩ nĩ kũgĩcicio. No nginya athondekerwo kwa Wewe Ndama. enda kwa Ndama upewe hata kama ni free. Ũraingĩra TikTok unajikuta tinda. Nĩ ũndũ wa gĩcicio. Nĩ ũndũ wa gĩcicio. Tiga gũtema mũthoni nawe. Wauga atindaga kuo. Tinda nĩ gwa gwetha athũngũ. Na mũthoni nyendete athũngũ. Nĩkuo atindaga. Ona akĩrĩbia na kamwĩrĩ kahana ũguo tondũ athũngũ mekaga mũndũ mũceke ũguo. Ndama gũkũ wakĩrumba. Ndama. Ũka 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 Ndama. Nĩaroka. Ũyũ. Nĩaroka. O nĩaroka nĩokĩte o gĩkĩo mũnyitĩre. Mũnyitĩre tondũ Ona no tũgũkũgwatia tondũ nĩ waikara mũno. Andrea nĩ ena mĩaka 11. Ndũgũciara mamu wanyu. Kana agĩciare Jane. Maũndũ ĩno tũtio ũguo. Ĩ tiguo. Ĩ tiguo. Ĩ tiguo. Narĩ gũkĩgambwo nyũmba ĩyo. One ĩna narĩ tũke nginya njahĩ kwa Rũnja. Ĩni. Rĩu ĩno rĩ, ĩno nĩ ĩno nĩ cũ ya mwana. Ndama twaigua mbia ciothe ithirĩire nduka-inĩ. Na ndarĩ na ĩno. Na bĩ nĩcio ciaga. Na bĩ nĩ tũgatwara Kahawa West. Oikara Kahawa West? Kũu kwanja nĩ kwa gũthiĩ ningĩ thikũ 7. Kũu? Kahawa West. Kahawa West. Ĩno nĩ ya Ndama. Ĩno nĩ ya Ndama nĩ agũka akĩoyaga. Ĩno nĩ Ndama nĩ akũiyĩra. Na to nawe no nginya ũgĩe kaũndũ kau rĩ, ngĩgĩtwo cũcũ wa Cũgũni rĩ, nyita. Ĩtihaga. Waithaka harĩa Wakwa wa Joy ndokite mbere yaku haha. Wewe unataka kuniharibia boma wewe. Eh. Si wewe uko na nini wewe? Niona reke kwĩra ũronia atĩa niĩ ndũngĩndĩa wa Joy. Atĩrĩrĩ, twaria matũtondorete ngoma. Oh, reke ndeithio na kamero gaka. Oya kau kena maguta. Atirĩ mũhunjia. Ĩĩ. To gake na maguta. Eh. Ndũngĩenda ona ithuĩ tũheo cũũ. Rĩu wewe Cũgũ. wewe nĩ warĩkirie. Atĩrĩrĩ mũhutia, akorwo no mũhutia ũrenda rĩ, ĩtarĩa kamori ndue kamori. Ũrĩa kamori. Niĩ ndateithĩkire. Ni mũhutia. Acio makwĩrire Thank you, Abi. Cia thono. Kelele ya dada Sara Joy na mchungaji. Ngai, tene mũgũthiĩ kwendia. Ĩno nĩ tũrenderia ndama. Githurai tuendelee tusiendelee? Are you ready for Karaiko Master? Kabla ya Karaiko Master, are you ready for Dama Mobile Space? Wapi kelele ya Dama DJ? Kelele ya Dama Mobile Spare, sio. Dama Res- Wapi kelele, wapi kelele? Wapi kelele? Gwĩkĩra mbithi kweri kana mũrona atĩa? Gaka nĩ kega na mataneti ndama gaka kamiri. Nyita. Na twĩna gakamicu nĩ ga spaghetti. Tondũ wa nĩ mwana no nginya onge. Handũ hotinda ũkĩruta nguo rĩ gaka nĩ kega. Nĩ wa nĩ ũkũmenya wĩka nako. Ĩno nayo ĩ ti mahatha. Ba Joy. Eh, nĩ mũraigua Kenya College icio arauga? Arauga atĩa? Amenyeire kũ? Ona ithuĩ mũngĩrora rĩ ũyũ nĩ mũtwe ũmwe ũyũ ũngĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ na nĩ ta mĩeri 8 na wiki 2. Tirĩ ikũrũku. Ah, tirĩ ikũrũku. Ĩnana nĩ tũngĩrona. Eh, ona mũkonyo Ona bado. tiga toguo, iniũrũ nĩ rĩngĩratwĩra. Mapua ingekuwa inaongea. Itonga itiraihagia maniũrũ. Rĩu we nĩwe rĩngĩkinya thithi. Ĩĩ nĩũĩ. Ndĩ narĩo ndaingĩra gũguo iniũrũ rĩkamba kũingĩra mũcemanio. Ĩĩ, nĩ tondũ Makamenya ĩyo nĩ ngĩa yaingĩra. Atĩrĩrĩ wa Joy, na kuma ũnyite PP wa Auto Spares ĩno ya Gĩkũyũ rĩ, nĩ atheũkĩte mũno PP. Nĩ arerũha? Ĩĩ, nĩ arerũha. So harĩ ũndũ kidogo. Ĩĩ, rĩu no mũndũ atigĩte nĩ tũkũmũhe wa Joy. Oh! Ndũkwenda gĩtonga? Niĩ ndĩrathiĩ Manjuu na kambu. Simon Kambu. Nataka kambu. Oh. Ni wa Manjuu. Nĩ ũkũhotana na ũkuhĩ. Ah! Atĩrĩrĩ. Tũtirĩ na goro ndama. Ah, karoka atĩa? Ah, gaka nĩ 4,000. Kanyita 4,000. Nĩguo kauma gaka na mũrona atĩa? Nĩwe niĩ njendagia spare. Gatiguo. Gatiguo. Aya. Gaka kangĩ nĩ tondũ wa kara rĩ. Ũ ndũnyita kauma. Nĩ kũbangĩini. Gaka nĩ tondũ wa kara nĩ 12. Icio nĩ 16,000. Ehe. Nĩguo kaumaga thoko-inĩ. Ĩ tiguo. Bei ĩ sawa. Ĩ. Gaka Koimaga. Nĩguo koimaga. System ya majambazi. Ehe. Gaka mico nĩ ũndũ wa bed rest rĩ 3 rĩu ũhoro ũkirĩire haha tondũ ũtarĩ na ĩno ndũngĩkua mwana. Ĩtiguo ndama. Ĩno ndĩkĩrĩtie 5,000. Ngai! Ngai! Ona ithuĩ tũtakĩgũrĩte ũguo customer. Kĩ ndũgatũinũkie. Ũrenda gũtũinũkia na birĩ wa Spencer nĩwe ũtũtũirie gũkũ Ngai. No coke ũmenye ĩno rĩ, ĩno tiga nĩ mũthoni ũtarakwĩra rĩ, hĩndĩ ĩno athiĩ US rĩ, ngemi rĩ, nĩwe wokire nayo. So yumĩte US. Yumĩte Ĩna US. landing bill. Ĩna Ĩno atĩa? landing ke? Landing bill. Rĩu ũrendia atĩa ĩno? Landing bill. Ĩno Ũrendia atĩa? landing bill. Ũrendia atĩa? 25, 25,000. Nĩ ya US. Andũ othe me haha mbere nĩ abange tondũ marauga yuma 25, yuma 25. Ithatiguo. Ciothe igoka 40,000 ndama no tũkũrengera 3 ciũke 37. Ĩno rĩ ndama rĩ, ona nĩ XUK. Ĩno. Atĩrĩrĩ, we Mundu XUK ndiraigua no nĩ XUK karĩ baithikiri. Ũrĩa nĩ wa bicycle etagwo CJ. Rĩu rĩ nacio itoroka itithiraga ikabege-inĩ nĩguo. Uga nĩ cigana? 40. 40. Ĩĩ. 40 ndũgĩthiĩ arehe kacia witũ tũkua kacia arĩa twathiĩ. Ĩ cia gũtũma. Cia gũtũma nĩ cigana? 5. Ciothe ngiri 45. Ĩ cia mũkui transport. Transport manager. Andĩ mainũke. Andũ nĩ mekũinũkia kambuni. Wakĩruba tũgũkĩarĩtie ngũna 5 nĩkĩ ũranjina? Ĩ. Ũguo magũbangĩte wega na wakĩrumba. Ndikiugire Ngai. Ah, kacia ũka ũkonengere haha. Tũgĩtithire tũkĩana. Kacia oe namba ya dada Sara. Yera tũmũrĩha na thimũ getha hakorwo na evidence ĩyo twarĩha. So cio ngiri 45 twĩ sawa? Nĩ cikũ wangure. Nĩwe. Cikũ wangure nĩwe kacia thutha ũyũ. Ũhĩtia ũndunye. Wapi kelele ya dada Sara? Wakĩrumba. Nĩ ũkwendaga kamico. Aca tuthaci. Ĩ. Tũmwenderie na mbei ya gũte. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twakĩaria hau rĩ. Reke baba akinye nĩtũkũgũra oka stage mũke. Na nĩ andũ magĩbiritithie nĩ gĩakĩ? Nĩ mũgũbanganĩte? Nĩ mwaigua nĩ marĩ kaũndũ? Mwaigua mwĩtambamba? Na niĩ njĩtagwo nyina wa ng'ania. Anga kaba mũini. Tuendelee tusiendelee? Aya, wacha dada amalize. Asante sana watu wa Githurai, tuende kufanya tuendelee kufanya kazi kushikana pamoja na tũgũthiĩ kũraihu na ithuĩ aitũ nĩguo.